Ngatho cia mwanya muno studio na nĩ toguo watarĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgainie na watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2026 2027. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrĩ na mũnyaka gũkorwo ngĩnyitanĩra na aikari a matũra ma Ndagũrĩti Ndũnyũ na arĩa marakorwo magĩtarĩria hihi matanya mao nĩ makorwo magĩthikĩrĩrio na mũno makĩria mĩrũrũngano ĩrĩa yũkĩte ya kĩririkano kĩa arĩa magerirwo ngero hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka wa 2024 nĩ monete ta mabata mao makoretwo magĩthingatwo. Niĩ ha marĩtwa makwa njĩtagwo Jose Maina kana Smartex nĩguo manjũĩ. Mawoni macio marekirwo ma financial bill, mahĩtia marĩa niĩ ndĩronire manene nĩ atĩ matinahusisha mwananchi wa ground tondũ matinathiĩ ward level. Maũndũ macio gĩkorwo gĩthurano gĩkagĩrwo ward level, ũgathiĩ kĩndũ gĩtagwo polling station, nĩkĩ gĩtũmaga financial bill ĩkĩarĩrĩrio andũ matiũkaga ground-inĩ gũthomithio kuma harĩa ground-inĩ thĩ harĩa meikagĩria kura, tondũ magĩrĩirwo nĩ okorwo nĩ marahusisha mwananchi rĩ, mathiĩ ground level kũrĩa maracagũranĩra, mete ward level, gũgetwo mĩcemanio kũu na ĩka advertise wega ta ũrĩa gĩthurano kĩa advertisagwo, magatuĩka nĩ mahusicagwo, makahusicwo gũthondeka kuonania mawoni mao, na tũgacoka tũkona mawoni macio rĩ nĩ matwarwo. No rĩu kĩrĩa gwĩtagwo public participation, andũ magetwo anini, onokorwo matigwĩtwo, gĩthiaga tarĩ kũramba stamp, mathiĩ kũramba stamp. Koguo ũndũ ũcio wa financial bill nĩ ũkage ground level, mũndũ ũcio wĩ thĩ akorio ũrĩa arenda na akaheana mawoni make. Niĩ no njĩrire mbeũ njĩthĩ atĩ mĩrũrũngano nĩ mĩtĩkĩrie thĩinĩ wa constitution itũ, na nĩ wega kũririkana acio makuire, tondũ makuire makĩhotera makĩhũrĩra kĩhoto kĩa mwananchi kana kĩa mbeũ njĩthĩ. No ũrĩa ingiuga nĩ atĩ tũtingĩkorwo tũhinyĩrĩirio nĩ biacara mũno gũcoke gũtuĩke andũ mekũrũrũngana magĩthũkagia biacara. Reke andũ marũrũngane mũrũrũngano wa thayũ, mũndũ nĩ agũre biringi, gũra vuvuzela wenda, ugĩrĩria, demonstrate ũtegũthũkia biacara ya mũndũ, nĩgetha tũtige gũkorwo tũreyũkĩrĩria gũthondeka biacara na iria ingĩ nĩ gũthũka cirathũka. Ha marĩtwa ngetwo Amos Njoroge wa Kamau, mũikari wa gũkũ Ndagurĩti. Na ũhoro wa finance bill no njuge ti hega tondũ Wanjikũ ndanateterwo, na maũndũ maya mao ma kũhetũkagia maũndũ nginya matokĩte public participation nĩ matuiguithagia ũru mũno. No twende hĩndĩ ĩyo ĩngĩ gũkĩhatũka ũndũ tũkambaga kũmenyithio mbere. Njĩtagwo Peter Ndũng'ũ, ndĩ mũikari wa gũkũ Ndagũrĩti. Watho ũcio ũrahĩtũkirio wa finance bill, tũtinona ta thirikari ĩrarorire Wanjikũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ gwa kahinda gaka thirikari ndĩrathikĩrĩria Wanjikũ, ĩreka maũndũ marĩa ĩrenda kũringana na mawoni maitũ, na nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũtũthikagĩrĩria, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrakĩruta mbeca icio marathiĩ kũhũthĩra. Koguo nĩ magĩrĩirwo nĩ makĩhĩtũkia finance bill yothe, magakoragwo magĩtũthikĩrĩria ũrĩa mawoni maitũ mangĩkorwo makĩenda kana ũteithio witũ ũngĩkorwo ũkĩenda tũteithĩke. Nĩ finance bill nĩ kwaria ma nĩ ĩrahatĩrĩria mũno, na nĩ ĩrahatĩrĩria Kenya aingĩ mũno, tondũ ũngĩkarora wone atĩrĩrĩ, employment ĩ thĩ, cost of living ĩ igũrũ. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo ũkĩruta wĩra kuma rũcinĩ thaa 11, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhota kũruta wĩra kuma rũcinĩ thaa 11 ũgĩtwarithia ngari, na wathiĩ harĩa ũgakora nginya we ha maguta nĩ ĩrakũhinyĩrĩria. Nĩ ngatho o toguo wakĩigua studio. Macio nĩ mamwe ma mawoni ma mũingĩ wa matũra ma Ndagũrĩti Ndũnyũ magĩtarĩria harĩ na bata thirikari gũkorwo ĩgĩthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ na mũno makĩria gũkorwo ĩgĩthingata mabata mao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Ndagũrĩti Ndũnyũ gũkũ nĩ kaũntĩ ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa.